Gĩtĩ Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku baba reke maigue gũthaithana gwitũ, torĩa Suleimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũcokereria na nĩ ũĩ gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũiguĩre tha tondũ wĩna ũmenyo wa
kumenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori Rekei tũhoe nĩ tondũ wa biacara cianyu na mawĩra manyu marĩa mũrutaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra marĩa andũ aya marutaga, igũrũ rĩa biacara ciao. Jehova, moko ma andũ aya tiga kũreka mahurunje, tiga kũreka maharaganie. Jehova, reke moko mao macokanĩrĩrie. Maya moko nĩwe ugĩte nĩ ũrĩ rathimaga wĩra wa moko maitũ. Reke wĩra wa moko ma andũ aya ũtuĩke kĩguni. No tugi wonekane igũrũ rĩa mawĩra mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ na mathirĩ monie njĩra ya kũrĩha, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njĩtĩkĩtie nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmarathimĩra wĩra wa moko mao. Ndaririkana arĩa matarĩ na mawĩra marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao, mahe wĩra wa kĩrathimo nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
tondu wa andu acio arwaru. Jesu kigongona githeru we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We niwe wiki uhonanagia. Ndaria kuhona iguru ria muthuri uyu, ndaria kuhona iguru ria mutumia uyu, mwanake muiritu na mwana munyinyi. Aya marwarite mari mathibitari-ini, ndamerekeria utugi wa kuhonio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ona aya marugamite mwanya-ini ni tondu wa andu aria marwarite. Jehova kurugama guku marugamite ithenya-ini na mwanya-ini, ndaria kuhona iguru ria andu aria marugamirire na andu aria mari aratao na aria metanitio nao. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wewe wiki wahurirwo mitunda mingi igikua mirimu itu yothe. Honia kirindi giki, aya mari mathibitari-ini, ona aria marwarite mari micii-ini, aria mari mabururi ma nanja, ona aria mari mabururi-ini witu wa Kenya, matura matiganite. Ndaria kuhona iguru ria ndwari ciothe, nigetha Ngai kigongona kia matu-ini, utugi waku wonekane, hinya waku wonekane, notorania waku wonekane. Ndaria kirathimo iguru riao, ndaria thayo waku iguru riao, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Toka korewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingi, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwihokera ngoro eno, ujehererie ruo, Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwihokera ngoro eno, ujehererie ruo. Irinde ihoya riakwa, utigwe ngiguthaitha, ngĩitorora harĩ we mwene ngoro yakwa. Wĩhitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwihokera ngoro ĩno, ujehererie ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwihokera ngoro ĩno, ujehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkaithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno. Weheragia ruo,
njayaga maithori thie njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo El Shaddai, eheragia ruo oh Ebenezer, rutorora ruothe nakwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie igua ihoya rĩakwa. eheragia ruo rutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Hana wa Panueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo eheragia ruo Mũrangĩri wa ngoro yakwa, rutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie nĩ ruo mawetha nyingĩ, eheragia ruo Jehova, rutorora ruothe kwĩhokera ngoro ĩno jehereria ruo. ũnjehererie ruo Ngai wakwa, eheragia ruo Baba, rutorora ruothe Wani wa mwene ngoro yakwa, kwĩhokera ngoro ĩno jehereria ruo. ũnjehererie ruo Abba Baba, eheragia ruo Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ, rutorora ruothe nakwĩhokera kwĩhokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ngakorwo njiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai na akamenyerera na akandũria wega-inĩ wake. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai na ndĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai na ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mũno, ti gĩthomo twĩna kĩo mũno, ti hinya twĩnaguo mũno, no Ngai witũ agatũiguĩrĩra tha, agatwĩhokera ũtungata wa mahoya ma rũcinĩ. Gũkũ gwitũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday rũcinĩ thaa 11:22 nĩ ciarũga na twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno Ngai atũhete. Ngai witũ arokũrathima na Ngai witũ arogwĩka maũndũ manene. Wĩ karibu sana nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, tũgĩe na mahoya hamwe, twaranĩrie hamwe, tũcire hamwe na nĩgetha tũranie hamwe na twĩranie atĩrĩrĩ, ũyũ mũtheru wa theru rĩ arenda tũgerere njĩra ĩrĩkũ? Ũyũ mũnene wa anene rĩ arenda tũikare atĩa na arenda twĩke atĩa? Ũyũ Ngai ũiguaga tha rĩ tũgwĩka atĩa nĩgetha tũiguĩrĩre tha? Ũyũ Ngai ũtacenjagia na atagarũrũkaga rĩ ithuĩ tũragarũrũka nĩkĩ na tũracenjia nĩkĩ? Ngai atũiguĩrĩre tha na Ngai atũrĩithie na tũtungate. Wĩ karibu sana arĩ othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, ona arĩ othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩ othe marĩ mwena-inĩ wa online, arĩ othe marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ amwendete na amũrathime. Ngai akũhe thayũ, Ngai akũhe gĩkeno, tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwagaga, tiga gũthangania, tiga gũthangania, no tige kwagaga, no tige kũrwo nĩ hinya. Mwathani arogocwo mũno. No tige rĩrĩ kũgĩa na nganja, tondũ wagĩa na nganja ũthamaki-inĩ ũyũ nĩ ũkũhobanĩrio nĩ Saitani. Tiga kũgĩa na nganja, tiga kũgĩa na njika kana njiriri, wĩigue wĩ mũndũ mwamũre,
wiigue wi mundu mutiikanu uthamaki-ini wa Ngai, wiigue wi mundu urihingagia uria Ngai witu arenda, kana wi mundu uhingagia uria Ngai witu arenda. Ndugetikire gutongorio ni andu aria meikiriire muno uthamaki-ini uyu. Ndugetikire kuma thutha andu aria meikiriire muno ta nabii aria tuguthoma uhoro wao, tuigue uria meikiriire na ti Ngai umahete wira. Mwathani arotuiguirira tha. Rekei tuhoe na nindiretikia Ngai ni egwika maundu mega nigetha tuigue, tumenye, tutaukwo, tuhote gutwarana na Ngai uria we, Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga. Rekei tuhoe. Nitwagutia muno we Ngai wa iguru, nitwakwambararia muno we muriithi mwega. Jesu we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, nindakwambararia muno muthamaki wa thamaki. Ndakuhoya uhe ugi na uhe umenyo na utauku. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe, na ndahoya kunyitwo guoko niwe. Na tondu ni uhotanaga, hotanira meciria makwa ona ngoro yakwa, hotanira mwiri uyu Mwathani uyu utekugocithagia, uyu utagukenagia, no ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba iguru, reke mwiri uyu gukenagie, reke mwiri uyu ugutheragie. Ndahoya ni tondu wa atumia aya na thuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndahoya umatherie meciria mao. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ umatherie ngoro ciao, mĩĩrĩ ĩno yao mĩtherie no mĩamũre. Ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani, ndamatigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Ndetĩkia wĩ Ngai, tũtigithũkanie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na arĩa twanoima thutha materekereire, arĩa twanoima thutha ũtamathurĩte kana ũkamatũma, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Maũndũ mothe twaneka matakũgocithagia, Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekere, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa studio ĩno, ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo, ndamĩnengera na moko-inĩ maku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndĩmũtigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, ngamũtigithũkania na mĩbango yothe ya ũrĩa mũũru. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ngaria ũtugi waku igũrũ rĩake. Tulirikanire nginya ruciaro rwitũ, ririkanira athuri aya atumia ao, ririkanira atumia aya athuri ao, maririkanira ciana ciao. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twahoya twarane hamwe na ithuĩ na wĩgocithie nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũrĩ nao studio me moko-inĩ maku, arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ me moko-inĩ maku, maheo menyo, maheo taũku atĩ gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie nakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, mahe gũgwĩtigĩra mũno, ono mahe gũkwenda mũno. Tũkĩambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Friday gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ambanĩrĩria na ithuĩ. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũmenyo, he roho wa ũtaũku, ngitĩra na ũndũĩrĩre mbara ciothe Mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu
maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Twĩ thĩinĩ wa studio cia Theophilus TV mũrata wa Ngai. Producer witũ nĩ DJ, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Milka, na Ngai amarathime nĩ tondũ nĩo tũrĩ nao rũcinĩ rũrũ. Oho tũrĩ ona maitũ wa kĩgongona no kwĩberegenya, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Kwĩberegenya nĩ kwĩharĩrĩria, na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Oho twĩ na ndungata ici cia Ngai, aya mokĩrĩte, aya meiguĩte, aya mathurĩrwo ihinda rĩrĩ nĩ Jehova nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Arĩa maroneka na arĩa mataroneka othe me ngwatanĩro-inĩ theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na niĩ rĩu humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23, na Jeremia 23 rĩ he harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira, na nĩho ngwenda twambĩrĩrie kamũraini ka 19 nĩgetha ũnyite na nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ ndenda Ngai angĩtwĩtĩkĩria tũthome ibuku rĩrĩ tondũ rĩna maũndũ me thĩinĩ mũno tũkũmenya na tũgũtaũkwo. Na nĩ ũrinjĩra atĩrĩrĩ, tondũ rĩu twĩ Jeremia 23 rĩ nĩ atĩ ũnyitĩte ũhoro wa Jeremia, nĩ atĩ ũtaũkĩtwo ũhoro wa Jeremia, no ũhote kũrũgama mbere ya andũ erĩ ũmere tũthomete ibuku rĩa Jeremia 1, onakorwo nĩ tũthiaga tũgĩtithagia ndũbatiĩ kũriganĩrwo tondũ na niĩ ndiriganagĩrwo. Ũmathomithie ũmere atĩrĩrĩ, Jeremia rĩ nĩwe mũnabii ũrĩa warĩtie ũhoro mũna. Waigua ũhoro ũkĩheanwo handũ rĩ ũkaũringithania na ũrĩa Jeremia aũheanĩte, na ndũkanaigue ũgĩtigĩra. Andũ aingĩ nĩ metigagĩra mũno mũno gũkuoti maandĩko gatagatĩ-inĩ ka rika rĩao, gatagatĩ-inĩ ka aratao, gatagatĩ-inĩ ka arĩa marĩaga nao na makanyua nao. Ndũkanetigĩre kũmera maandĩko maroiga, ndũkanetigĩre kũmera maandĩko maroiga. Nĩ kwĩ hĩndĩ ndirikanaga na harĩ na gathĩna kanini, hakagĩa na ka accident kanini, na ndathiĩ borithi ndariganagĩrwo ndariganagĩrwo ndĩ borithi thiĩte kũrora mũrata ũcio witũ, ngĩra thigari maandĩko maroiga. Rĩu nĩguo moimanire nja makĩrĩ ũigu
hawezi toaka kitu juu ni maandiko maroiga. Uyu ni maandiko maroiga, Mwathani arogocwo. Na iyo kitu tondu i thiini waku, undu ucio wi thiini waku, ni utuaga kiugo kia Ngai murata rucini na rangi na hwaini, ni uheaga kiugo kia Ngai first priority, ni urekaga umenyo wongerereke thiini waku na njira ya kiugo kia Ngai. Ita njira ya atiriri, hau horo-ini no waingira ta mutugo ni tondu ndi life na ni tondu ndi kuo, kana waingira ni tondu undu ucio wi thiini waku. Waingira ta mutugo nigetha tu ohote kuruta ngawira na ndukamenye mathaa magithii. Tatiga gutua undu uyu undu wa ku pass time, tatiga gutua undu uyu meciria-ini maku undu wa gutuma nyihia hwai ithire, maundu ma gutuma ati mathaa mathiange. Uyu ni undu umwe wa maria me bata muno nginya matu-ini kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ni undu uriku umenyete na ni undu uriku ugite na hinya naguo kuma riria Theophilus yambiriirie? Ni witigiraga riria wi gatagati-ini ka magego ma miruthi, ni witigiraga riria wi gatagati-ini ga thu, ni witigiraga kwaria mugambo wa Ngai ona riria wi pati-ini? Ini ui maruga mangi ni muritigana namo na ndanamwira uguo. Icera ringi ni uritigana nario tondu ritiraguteithia. Mwathani arogocwo. Na riri rurimi rwaku ri ni undu uriku rwaragia mahinda maingi? Waragia uhoro wa arume ni atheru ni athakai, waragia uhoro wa atumia ni atheru ni athakai, waragia uhoro wa uria kumbanai uria kumbui, waragia uhoro wa ni undu uriku wi ngoro-ini yaku? Tarekei tuhingure ngoro citu, tucinene moko-ini ma Ngai uria wi hinya, ciuriririo na kiugo kia Ngai, ciuriririo na utugi wa Ngai, ciuriririo na hinya wa uria uri uhoti. Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ni tuthomete maundu maingi muno na mangi me thiini muno, na maya gukorwo matiraguteithia, maya gukorwo nduri ho maundu-ini macio. Urona no maundu ma kawaida, urona no maundu ma mutugo. Ni tuthomete maundu mateithitie andu aingi aria mari akiroho, na we tari wa kiroho ndungikuritie ugatuika mundu wa kiroho. Mwathani arogocwo. No nyende kumenya wire fwere kuriu, kana we grade 1, kana we secondary, kana we university, kuringana na haria wambiriirie. Tajira atiriri, thiini waku kwanyu wa abici andu makuya atia? Makuyi na acio uria murumani na niguo ingiraga woro tene-ini? Makuyi muruti wa wira uria murumani no igaga ni muhonoku? Utuagirwo cira atia? Mwathani arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Hau urutaga wira gatagati-ini ka andu acio urutaga wira nao ri magwitaga atia? Kana ni moigaga atiriri, hi ng'ania ni acenjirie, ni njitikagia ng'ania ni ahonokire tondu ni acenjirie. Twiyaga cukari nake, twiyaga mabuku ma arwaru nake maria mareherwo ma guthoma, twiyaga macuka na beddings na maundu maria mangi nake, na ndaiyaga ri ni ahonokire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri andu maiyaga nginya na Reverend Rachel thibitari kuhindirigite kuiywo kiratu kiari kia bata muno. Ni kuri andu maiyaga nginya midira cia andu, ni kuri andu maiyaga nginya bete cia andu, ni kuri andu maiyaga nginya itagwo atia migathi. Bwana asifiwe sana. Andu makuwi atia? Andu makuwi atia? Acio makurigicĩirie no urutirwo wira ni andu acio na moige na ti theru? Wanjoya kuma honoka ni muhono ni acenjirie, Florence kuma honoka ni acenjirie, Ndegwa Benedicta kuma honoka ni acenjirie, Rugurwan ni acenjirie, Nancy Wanjiku ni acenjirie, na kuma Stanley Munyi honoka ri ni atigire icera riho akoragwo nario. Bwana asifiwe sana. Ona mucii wake ri ni warugamire, maundu make ri ni marugamire, mbeca ciake ni cianyitire moko. Ni ui urigicĩirio ni aira aingi matendete Jesu, na oho no urigicĩirio ni aira aingi mendete Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Tariu ri uriganitie nao gwaku kuria uikaraga, uriganitie nao mundu wa itura riaku nu
nĩ ũĩ ta rĩu ta ithuĩ tũriganĩtie na mũndũ hataga thaa kenda cia ũtukũ ũiguaga akĩhata nũngĩkaigua ũriganĩtie na mũndũ ũrahata thaa kenda cia ũtukũ rĩrĩa andũ metoro ũkamenya harĩ ũrĩ ũĩ magongona-inĩ ma kwao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We andũ makũĩ atĩa? We andũ magũtuagĩra cira atĩa? We andũ magũkuaga atĩa? Ngai arogũteithia na ũmenye atĩrĩrĩ wĩra ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka 19 nĩgetha ũnyite harĩa tũrakinyĩte. Maandĩko maroiga atĩ Bwana asifiwe sana. Maroiga atĩrĩrĩ mang'ũrĩka ma Jehova nĩ monekete matariĩ ta kĩhuhũkanio kĩa rũhuho. Hau nĩho tũratigĩrĩire kĩrĩa kĩhurutanaga mũno na nĩ magakora mũndũ ũrĩa mwaganu na kĩguo. Waganu nĩ kĩĩ? Bwana asifiwe sana. Kĩguo nĩ kĩĩ? Ngoro ĩyo yaku nĩkĩ ĩkoragwo ĩtitikĩte? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ ngoro ciao igĩatũrwo ikoragwo ikuĩte waganu, itikoragwo ikuĩte ũhoro wa Ngai, ikoragwo ikuĩte mathugunda moru. Kĩhuhũkanio gĩoka nĩ ũgwĩtiria kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩgũka tondũ Ngai ekũgitĩra ũthingu wake, Ngai ekũgitĩra ũtheru wake, Ngai ekũgitĩra kiugo gĩake. Githĩ mũini wa rwĩmbo ndateithirio nĩ Ngai akiuga kĩrĩa gĩkamũtongoria nĩ kĩrĩa igĩte ngoro gĩetĩkĩrwo nĩ gĩgatũma agae muoyo na kĩaregwo kĩhuhũkanio kĩmwerekerie kwa ngoma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 20 tondũ tũigire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 21 ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio mwega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Hau nĩho tũrakinyĩtie ariũ na arĩ a Ithe witũ. Matukũ-inĩ maya ma kũrigĩrĩria nĩguo andũ magakuũka mamenye ũhoro ũrĩa mwega. Tamenyai we nĩwe ũrahingia kiugo gĩkĩ na nĩguo wĩirire na nĩguo wĩmenire na nĩguo wĩnyararire na nĩguo ũrũrire ndũkindagĩria. Ĩnĩ nĩ kũrĩ andũ mateangaga ndagĩka 30 makĩũrũra thimũ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ mateangaga ithaa rĩmwe makĩũrũra thimũ-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga mathaa 12 o magĩthoga thimũ magĩetha maũndũ ma kũmakenia. Ĩno nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa ndaimono, nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũgũithia mĩciĩ, nĩ ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa gũũkĩrĩra wĩra wa Ngai. Ĩno thimũ ĩno ĩkuĩte gĩkuũ na ĩgakuua muoyo. Tareke ndũgatuĩke ngombo na Ngai ũndeithio na niĩ ndigatuĩke ngombo tondũ no ndĩmĩthogaga, tondũ nĩ ikuĩte maũndũ ma kũnũha kiugo kĩa Ngai, nĩ ikuĩte maũndũ ma kũnũha kĩrĩra kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tũnyitagwo atĩa mateka wĩra-inĩ wa Ngai? Tũnyitagwo atĩa na tũkohwo na tũka-brainwashwo kiugo-inĩ kĩa Ngai? Nĩ ndĩrenda tũmenye na nĩ ndĩrenda tũigue. Mwathani arogocwo. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ mbeca ciaku wanaruta igongona itariĩ atĩa na atĩa, indo ciaku wanaciĩhokera mũndũ mũgo, indo ciaku wanaciĩhokera mũndũ ũtegũtaũkwo atĩ mũndũ ũyũ ti mũndũ wa Ngai. Nĩ ũĩ nĩ ndĩreciririe ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ hĩndĩ Ngai aranjaririe na njĩra nditũ mũno ũrĩa gwĩka na indo cia andũ arĩa aganu, na ekwambĩrĩria na kĩgongona. Na ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mũritaritũ tondũ andũ aingĩ matiendaga kũigua na andũ aingĩ matiendaga kũmenya. Indo iria itunyanĩirwo kĩgongona-inĩ, indo iria itunyanĩirwo kanitha-inĩ nĩ igũcokerera njiarwa cianyu ona arĩa matunyĩtwo na magakoma kaburi-inĩ. Nĩ igũcokerera moko manyu arĩa me muoyo na arĩa maraigua mũgambo ũyũ
nĩ kũrĩ na kwarĩrĩrio kũnene mwarĩrĩirio nĩ igũrũ, kiugo kĩa Joeli 2 kĩhinge. Mwathani arogocwo. Tũtikũingĩra mĩtugo-inĩ ya ũndũire-inĩ, tũgũikara o kiugo-inĩ gĩkĩ, no nĩ gĩkũhinga ũkĩonagĩra. Ngai arandeithagia nginya mĩgũnda ĩrĩa ũtunyĩtwo nĩ gũcoka moko-inĩ maku. Na rĩu nĩ rita rĩa kerĩ kana rĩa gatatũ nĩ ngũrora ũhoro ũcio, Ngai kũngonfamĩra ũndũ ũyũ, atĩ andũ aya nĩ matunyĩtwo mũno, no nĩ ngũtigĩrĩra indo ciao nĩ ciacoka moko-inĩ, nĩgetha metĩkie kĩgongona kĩrĩa me thĩinĩ wakĩo nĩ kĩa Ngai ũrĩkũ, to ti kĩgongona gĩa ũtunyani. Ariũ na ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, noguo ona indo iria tunyĩirwo kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ igũcoka moko-inĩ maku. Bwana asifiwe sana. Kwĩ marakara wanarakara, ũgaikara thikũ ya mbere na ya kerĩ wĩ mũrakaru nĩ tondũ wa indo ciaku kũhurunjũka. Tiga rekia, Ngai hamwe nawe. Ngai arĩ hamwe nawe, na Ngai oiga nĩ Ngai. Nĩ ũkũrigwo ikuma nakũ, nĩ ũkũrigwo ikũgerera njĩra ĩrĩkũ, no ũyũ Ngai ndarĩanagĩra ng'oro. Bwana asifiwe sana. Ona ngĩrĩ ũrakĩmenya kambuni ĩrĩa wagũraga nyũmba nĩ yahingirwo, kambuni ĩrĩa wagũraga mĩgũnda nĩ yahingirwo, Ngai ũyũ egũkũrĩha atĩa kũgerera kũ? Nĩ kũrĩ andũ maranyarirĩkana matarakoma, arĩa manatunyana mĩgũnda na matigũkoma, na mekwambĩrĩria gũkua kara gaka ka mũira. Agĩkua ga gatatũ nĩ ekũmenya gũkũ guoko nĩkuo gwacainire ceki gũgĩtunya mũndũ ng'ania mbeca ciake, gũgĩtunya mũndũ ng'ania mũgũnda wake. Mekwendia indo ciao na iria marĩte makinywo nda nĩ mũraika wa Ngai macitahĩke. Bwana asifiwe sana. Na nĩho hakinyire mũrũ wa ithe witũ Samueli, ciugo njiguaga tha mũno ngĩcithoma, ciugo ciĩkĩraga ngoro ĩno yakwa hinya, ona ngacenjia meciria, ona magatũma ngarũrũke ngoro, atĩ ndarĩũka ndarĩ athiĩ kwa andũ aya Isiraeli na njĩra ya wara, nĩgetha mahenia matunye ndegwa ciao, nĩgetha mahenia matunye mbũri ciao. Mũrĩ mwanya na kwanyu ngĩmũthugundĩra maũndũ ma wara, nĩgetha ndĩmũtunye ndegwa cianyu, nĩgetha ndĩmũhenie ndĩmũtunye mĩraũ yanyu, nĩgetha ndĩmũhenie ndĩmĩtunye mĩgũnda yanyu na ngano yanyu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Arĩa manate ngano kĩgongona-inĩ nĩ gũcoka moko-inĩ maku. Arĩa manahurunjĩrwo hinya wao nĩ ũgũcoka moko-inĩ maku, tondũ nĩ Ngai ũroiga, ti niĩ, nĩ Ngai ũroiga. Kĩrĩa gĩaku kĩanora, kiugo kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ kĩgarũrũkaga kana gĩgacenjia, nĩ gĩgũcoka moko-inĩ maku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai ekũndeithagia ũhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka. Ĩngĩrĩ ona researchers matikokorwo mahota kũmĩhe marĩtwa, matikohota gũkorwo mamĩhe marĩtwa, na rekei ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ, Ngai anjarĩirie na waganu wa Teborum, nyũmba ĩbangĩtwo wega mũno. Ngai akanjarĩria na waganu wa kitchen, Ngai akanjarĩria na waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Na ngatarĩrio kĩrĩa kĩrakarĩtie Ngai. Ngai anjarĩirie na waganu wa Teborum, Ngai akanjarĩria na nyũmba ya kitchen, ĩyo nĩ ĩrĩa ĩrugagĩrwo irio, na Ngai akanjarĩria na waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, we nĩ ũĩ waganu waku ũkinyĩte level ĩrĩkũ. We nĩ ũĩ waganu waku ũkwagĩire thoni nginya ha, na we wagĩire Ngai thoni nginya ha. We nĩwe ũĩ level-inĩ ĩrĩa ũrĩ ya waganu.
we niwe uwi levo-inĩ ĩrĩ ũrĩ ya mehia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ mamwe ma marĩa Ngai anathomithia na athomithagia makoragwo me mahũthũ mũno, ona niĩ ngĩmona makoragwo me mahũthũ mũno, ona ngoragwo ona niĩ ngĩnegena. Ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndakomirwo nĩ Ngai ndĩ barabara ya Thika Road, akĩnjarĩria ũndũ na njĩra hũthũ mũno, akĩnjĩra nĩ wona ng'ania atĩ niĩ ndĩmwĩtĩte, nĩ wona ng'ania nĩ niĩ ndĩmwĩtĩte, nĩ waganu ũramũkĩra atungatĩri, ngĩreherwo nĩ wona ng'ania ndoĩkaine ũthamaki-inĩ wakwa, no nĩ mwĩnyihia. Akĩthiĩra ikinya rĩu akinyĩte, ũndũ ũcio erirĩirie no ndĩmũgaĩre. Ngĩambĩrĩria ng'ania rĩ, ng'ania no ngota mũĩ, wĩciragia nĩ mũndũ mwĩnake hau ngari-inĩ. Ng'ania no ngota mũĩ, nĩ ũrĩa ndĩmũĩ rĩ, mĩaka yake yothe nĩ mũtungatĩri. Ngĩrwo nĩ ũgũkira ngũhe ũhoro. No ngota ũĩ ng'ania we. Mwathani arotũiguĩrĩra tha ari na ithe witũ. Ũcio ũroiga rĩ, ũcio ũroiga nĩwe wĩtĩte rĩ, atĩ nĩ mwĩteni tondũ ndiranyita, atirĩ wĩra, ndoĩkaine ta ng'ania. Nginya ndetirwo rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ gĩthire. Nĩ niĩ ndĩrakũhe ũhoro, nĩ niĩ Jehova Ngai. We waganu waku nĩ ũĩ wĩre bũrũrĩkũ? Nĩ andũ aigana, nĩ andũ aigana tũrĩ twakorwo na atumia makĩria ma ũmwe, erĩ, atatũ, ana, atano? Nĩ andũ aigana tũrĩ twakorwo na athuri ũmwe, erĩ, atatũ, ana, atano? Rũgano rwaku rũtariĩ atĩa? Rũgano rwaku rũikaire atĩa? Roho ũrĩa wanyuithirio nĩ mũthuri wa mbere rĩ, na mũtumia wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana, waũroririe kũ? Nĩ njũĩ nĩ wahonokire. We kwanja wĩ mũhonoku, tondũ kwanja kuma na wahonoka, ona ndahonoka rĩ, nĩ niĩ hũraga ndarama gwitũ kanitha-inĩ, alafu nĩ nyinithagia mũno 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 mũhunjia agakena, nĩ nyinithagia mũno mũno mũno, ona mũtumia mũtungatĩri nĩ anjiguagĩra ũiru. Ndenda ũhingũke maitho, ũhingũke meciria, na ndiroiga mũtirĩ ahonoku, tũrĩ ũrutani-inĩ. Mwathani arogocwo. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wanyu nũ ũrĩ wa attempt kwĩyũraga? Nũ ũrĩ wageria kwĩyũraga? Nũ ũrĩ na mwarĩ wa nyina wanageria kwĩyũraga? Nũ ũrĩ na mũrũ wa nyina wanageria kwĩyũraga? Nũ ũrĩ na mũthuri kana mũtumia wanageria kwĩyũraga? Nũ ũrĩ watamũka kiugo tu akoigania no ndĩyũrage njehere thĩ ĩno? Bwana asifiwe sana. Ngai arandeithagia ũhoro wa mĩario ya tũhũ ĩrĩa Saitani yoete agathiĩ gũtũthitanga nayo. Na twahonoka rĩ, he mĩario tũtoragire. Na Saitani atũraga na maithori nĩ tondũ wa mĩario ĩyo, akĩenda kũnyite, tondũ nĩ weherire, ona nĩ wariganĩirwo, angĩ ona nĩ mariganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Angĩ matiririkanaga. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, nũ wanakorwo na marakara akoima hau agathiĩ agakora neighbor nĩ marakara, anyitĩte rũhiũ kana anyitĩte banga kana anyitĩte ciugo ndũrũ ndũrũ,
maundu marecokera kwi maundu Ngai eguthengia biu utuike mundu mukure kuna tondu ni uri kawa lakini nimeokoka lakini nasikia Ngai roho yangu iko na uchungu sana, nikiona fulani siwezi nikamsamehea, siwezi na huwa najaribingi kumsamehea, lakini we kitu inani no riri kanitha-ini kwanyu niwe huraga ndarama, niwe winithagia, niwe hoithagia, no horo wa kuohanira wonaga mutumia ucio na ndumwaragiria, wonaga muthuri ucio na ndumwaragiria, ni mundu uriku ucio wa itura riaku ana kuigirira kigenyo ukaigua kina ruo muno, kigenyo kina ruo ukaigirirwo kigenyo wi mutumia wa ndigwa, wi single mother, wi muthuri wi mwanake ukaigirwo kigenyo gigagutura, ona wona andu acio ona muthi uyu ri iguaga onde ukomageithia no wi muhonoku, nduri na thina nao na nduri na undu nao, we wi muhonoku no wona mundu ucio wakugeritheirie ruo-ini ri ndurenda kumuohera, wetha mundu ucio wakung'auranirie ri ndurenda kumuohera. Ni ndirikanaga gwitu Gathanjĩ hari muthuri wathire kuruta uira hindi twahitanitie na cibu witu endete kwenderio mugunda witu ni baba witu, ndiramuoheire muthenya ungi tondu mundu ucio ndamuonaga ngona ahana kuruta uira wa maheni na agurirwo cuba 2 na nyama nuthu, undu ucio ugatura ukuriagira na thiini, ugatura ukuriagira na thiini, ona ni waragia no kuiga mundu ndi mwendete tondu wa mbere ni anjikire ona nona Ngai araria uhoro wa wendo uriku, Ngai araria uhoro wa kuhanira kuriku, Ngai araria uhoro wa indo iriku, Ngai araria uhoro wa waganu uriku uyu ukirite njano wa table room, wa kitchen na wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Nituguthii tugitaukagwo na nituguthii tukimenyaga. Ngai akurathime, Ngai akuririkane, tatiga gutura ukuwite andu a family yanyu tondu ni mokagirira mamu wanyu, ni mokagirira baba wanyu, ona to ukorwo nio marogire baba wanyu, mami wanyu, your brother uria mukuru, tigana nao. Riu ni ihinda ria kurekia kila kindu ariu na arithe witu, tondu bari riroka tutire mitoria twina gatithio, tutie mitoria. Agikorwo marakara ma Musa thutha wa miaka iyo yothe makugutha ihiga na kwariria ihiga, tandika hau kugutha ihiga, kwariria ihiga, muraika ararugama mbere ya Musa akuite, Saitani akarugama mbere ya Musa akuite, ati mundu uyu ni witu tondu mundu uyu marakara make ni mei muno. Na ararokona niguo na waririkana utungata wothe wa Isiraeli nginya no muthi gutiri uringithanagio na wa Musa. Waririkana wira uria wothe muthuri ucio arutite, ndungata iyo ya Ngai arutite. Saitani akamwira ona witikio no witu ri nginya uyu ri mathani maria agirite kuria ri ndamahingirie, ni oraganire. Na ni undu wa miaka mingi muno mithiru uguo ri uyu ri ni arekanirie mathani ni marakara. Kakwanyu andu marakaraga, kai kwanyu andu moraganaga, kai kwanyu andu matiathikaga andu kwanyu. Nginya muraika wa Ngai akiambararia moko na iguru akiuga Ngai mukani. Maundu maria Musa ekite ni maingi mega gukira maya moru. Saitani ena rekodi yaku ya maundu mothe moru na nimo maragiria umiranie ngoro na Ngai, nimo maragiria umiranie ngoro na Ngai uri uri hoti. Na tondu ni twiriraga o muthenya ni twithambagia na thakame ya Jesu Kristo o muthenya ariu na ari ithe witu, na tukeirigira na ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Menyerera hatigakorwo hena gatithio karia Saitani angigucukira. Menyerera ndukuranaga waganu wa kitchen
na ndũkũranaga waganu wa table room na ndũkũranaga waganu wa bedroom. Bwana asifiwe sana. Ukorwo niguo kagiria uingira ikenero. Nĩ andũ igana manaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩruo na ũkaroraga mũndũ ũcio wakũigĩrĩire kĩgenyo ũkona mũndũ ũcio nĩ akũheteirie mũno, ũkaigua wĩna ruo mũno na mũndũ ũcio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, theria ngoro, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Theria meciria, mũrũ wa Ngai nĩ aragĩra kanitha. Kirĩrĩrio torie magerio na mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, maruo, rũmena, gũthũrwo, kirĩrĩria, tondũ mwene hinya nĩ ararehe rũhiũ rwa mbara thĩ. Tathikĩrĩria ũigue na ũnyite. Nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũndũ wa Ngai we. Tatiga kwagaga nĩ ũndũ. Tatiga kũnyita mũcara ũcio waku. Tatiga kũnyita mbeca icio ciaku. Tatiga kũnyita indo icio ciaku. Ngoro yaku nĩ wĩbataranĩtie. Meciria maku nĩmo mabataranĩtie matungate Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo ho ithenya-inĩ rĩa andũ arĩa marumaga Ngai na macambagia Ngai. Nĩ ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na andũ arĩa mokagĩrĩra wĩra wa Ngai. Wanekora ho ũkĩenda gũthatia kĩgongona kĩa Ngai. Wanekora ho ũkĩenda kũgũithia wĩra wa Ngai. Wanekora ho ũkĩorota ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ abatarĩtio nĩ meciria maku, nĩ abatarĩtio nĩ ngoro ĩyo yaku, nĩ abatarĩtio nĩ matua marĩa ũrorete gũtua. Ĩta njĩragia atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, ũngĩacecwo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ũhonokio wĩ percentage ĩrĩkũ? Waganu wĩ percentage ĩrĩkũ? Na ndĩroiga mũtirĩ ahonoku, mũrĩ andũ akwa inyuĩ nĩ ndĩmũĩ. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ gũgĩthimwo kana gũgĩcorwo ngirabu, ũngĩonekana wĩha ũhonokio-inĩ, wĩrĩkagĩra rĩnji ĩrĩkũ we? Hallelujah. Thĩ ĩgũtuaga atĩa? Nature nĩ ũĩ wĩ mũhonoki, kana nature ĩkũĩ mũndũ wa kũrĩa na kũnyua, kana nature ĩkũĩ mũndũ wa gwĩka maũndũ ũguo atarĩ kĩharĩrĩro, kana nature harĩ ũrĩa ĩkũĩ no ĩkũrutĩre ũira yuge mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Atĩ ningĩ marakara ma Ngai matikahoa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Tũkũmenya atĩa maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai? Ithuĩ tũkũmamenya atĩa na tũkũmataũkwo atĩa? Tondũ kwĩ maũndũ me ngoro-inĩ ya Ngai ithuĩ tũtoĩ. Ũrĩa tũgĩragĩra maũndũ maya ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ũrĩa tũgĩragĩra maũndũ maya ngoro-inĩ ya Ngai, ũrĩa ngoro ya Ngai ĩreciria rĩrĩa ĩrakarĩte mũno, rĩrĩa ĩkenete mũno, mũndũ ũrĩa ũgiraga ũndũ ngoro-inĩ ya Ngai nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na maũndũ marĩa Ngai acirĩire gwĩka rĩ, angĩtiga gwĩka nĩkĩ? Nĩ tondũ wa niĩ kwĩmenya na gwĩtaũkwo, kũmenya ndĩ mũndũ mwĩhia, kũmenya ndĩ mũndũ mwaganu, ndĩ mawaganu njaganĩire kitchen, ndĩ mawaganu njaganĩire table room, ndĩ mawaganu njaganĩire bedroom. Bwana asifiwe sana. Level ya waganu wakwa ũngĩnjĩtwo atĩa?
Ngai tondu ni njui wi iguru muno njiguirira tha. Ngai wa andu aya tondu wi iguru muno tuiguirire tha. Itanjira atiriri wabici ri urutaga wira ri uiyaga ki niki winukaga nakio ni mbeca uiyaga ni internet ya gitoka giaku uiyaga hetu wira urutaga uguo twathirithiri tondu mundu mugi ni mundu mugi ni mugi. Bwana asifiwe sana. Ni uhenanagia. Ngai witũ nĩ mwega. Maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai marĩa cirĩire gwĩka rĩ, we nĩwe ũngĩtũma matige gwĩkwo. Wakorwo wĩ mũtumia ũtuĩke mũtumia ki, wakorwo wĩ mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũme ki. Bwana asifiwe sana. No rũgamĩrĩre ũtumia waku, no rũgamĩrĩre ũndũrũme waku. Itanjira atiriri ni matua marĩkũ ũtuagĩrwo nĩ mũndũ? Ni matua marĩkũ ũtuagĩrwo nĩ mũndũ? Mũrata ũcio waku gũtuagĩra matua marĩa megai kana gũtuagĩra matua marĩa moru? Akuonagia njĩra ĩrĩa njegai kana akuonagia njĩra ĩrĩa njũru? Wĩna meciria ma gwĩciria. Wĩna meciria ma gwĩciria. Githĩ ti kĩo mũrũ wa ithe witũ Daudi akenire mamwĩra thiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, akiona haiya aya nĩ arata ma, ũyũ nĩ mũrata wa ma, anjerekagĩria o wega-inĩ mũtheri, anjerekagĩria kanjĩra nĩ tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, anyitaga kanjĩra nĩ tũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũyũ nĩ mũrata wa ma. Arata arĩa ũrũmagĩrĩra mũno mũno nĩ arĩkũ? Tanjĩragia atirĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũkũnogetie mũno nĩ ũrĩkũ? Nĩ njũĩ andũ aingĩ manogaga nĩ gũteithia andũ ao, na andũ aingĩ manogaga nĩ gũteithia andũ arĩa mamakuhĩrĩirie. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ monaga kaba mateithĩtie Gĩkũyũ na kũu gũkĩra mateithĩtie andũ ao. Ũkaigua na baba witũ rĩ, na kaba angĩateithirie andũ na kũu nja no ndagateithie mamu. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mahana ũguo. Ngai arotũteithia. Maũndũ marĩa Ngai acirĩire kũhingia ariũ na arĩ ithe witũ, menyerera nigetha ũmone ona maitho ũkĩhingia no matikahingia igũrũ rĩaku, ũmaigue na matũ akĩhingia no matikahingia igũrũ rĩaku. Ithingithia ciothe iria ciũkaga nĩ tondũ wa marakara ma Ngai, cione na maitho, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. No ona kĩagerera haku nja, Ngai atũhonokie. Ngai witũ atũhonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akũhonokie. Matũ maku to nginya maigue maũndũ marĩa mega moiki, maitho maku to nginya mone maũndũ marĩa mega moiki. No ũrathiĩ ũkĩhinga, reke ũhinge wone nĩma ũyũ nĩ Ngai ũraruta wĩra wake. Waigua ũkamenya nĩ ndĩraiguire Ngai ũrĩa arutĩte wĩra wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, tondũ ngoro-inĩ ya Ngai nĩ kũrĩ maũndũ Ngai acirĩire gwĩka. Nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩa ũrĩ ũhoti acirĩire gwĩka, no nĩ ndĩretĩkia we matie kũhingĩra, tondũ nĩ maũndũ ma kũng'aũrania andũ arĩa aganu, nĩ maũndũ ma kũng'aũrania waganu. Bwana asifiwe sana. Ngai anduta mũno ũhoro wa mĩrimũ gũgĩũka gũkĩa. Na ũndũ ũcio nĩ ndĩwandĩkĩte ngoro-inĩ na meciria-inĩ, tondũ ndĩrenda Ngai angũrĩrie ũndũ ũyũ ndipa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, tondũ Ngai anjarĩirie na mũgambo mĩgambo ĩngĩ, mĩrimũ ĩngĩ ona ndĩkũheo marĩtwa. Mĩrimũ ĩngĩ na ndĩkũheo marĩtwa. Mĩrimũ ĩngĩ ona ndĩkũheo marĩtwa. Bwana asifiwe sana.
ndikuheka maritwa na heo ritwa tau mirimu ta malaria yathire tengiriganira na Ngai andeithĩtie mũno atĩ HIV nĩ kwarahuka na design ingĩ na Ngai akanjĩra nyanĩrĩre thĩ yothe na njĩre andũ aya athuri na atumia na anake na airĩtu mũrimũ ũyũ wa HIV njĩra ĩrĩa mwagerire ya gwetha trust condom ndĩakenirie Ngai nĩ gũka na njĩra ĩngĩ na nĩ gũkorwo arĩ mũrimũ wĩruo mũno mũrimũ wĩna thĩna mũno ariũ na arĩ ithe witũ maya nĩ mahũra ma thĩ nĩ tondũ wa mawaganu Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai akaria ũhoro wa mĩrimũ maprofesa ma thĩ na madagĩtarĩ matekũheta nginya kũmĩta marĩtwa nĩ ihinda rĩaku ũrũgame wega na wĩmenye na ndiroiga tũrĩ atheru maitho-inĩ ma Ngai tũtirĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai no Ngai tondũ mahũra maya nĩ mũmerekeire thĩ Ngai tũtigithũkanie namo ariũ na arĩ ithe witũ mũtikuona ha kũũrĩra ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrabatara roho wa Ngai akũguũrĩrie atĩ ndũkuona ha kũũrĩra tondũ mũgĩciria kũũrĩra mwena wa irathĩro marima ma irathĩro nĩ maihũru mũgĩciria kũũrĩra mwena wa ithũĩro marima ma ithũĩro nĩ maihũru mũgĩciria kũũrĩra mwena wa mũhuro mũhuro nĩ mũihũru no kanyira andũ mweciria mwambate rũgongo mũgakora kũu nĩ kũihu Ngai andeithĩtie na ũhoro wa kĩgunyũ Bwana asifiwe sana na Ngai nĩ Ngai tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka kĩgunyũ nĩ gĩkwerekerio mĩgũnda-inĩ yanyu na igunyũ iria Ngai ekũrekereria ihinda rĩrĩ cikũingĩra nginya kitchen kwanyu cikũingĩra nginya bedroom kwanyu cikũingĩra nginya table room kwanyu ũguo wathiĩ kũrĩra mũgũnda ũgakora kũihũrĩte igunyũ wathiĩ kũingĩra kitchen ũgakora kũihũrĩte igunyũ wathiĩ kũingĩra bedroom ũgakora kũihũrĩte igunyũ tondũ marakara ma Ngai nĩ maingĩ na nĩ igunyũ ciĩna thithi na igunyũ ciĩna guoya Bwana asifiwe sana no horo ũyũ nĩ ũkuonekana thĩ yothe na igunyũ ici kũrĩa irio iria irarĩo nĩ mũndũ itirĩ na irio cia special no nĩ ikũrĩa maita mana ma mũndũ ũguo korwo mũtu ũrĩaga rita rĩmwe kana maita matatũ kĩgunyũ kĩu kĩrarĩa rita rĩmwe na gĩgatahia mũtu kanuthu njikana wanyita korwo ũrĩaga mboga ĩmwe wĩ wiki ũgakora kĩgunyũ kĩrarĩa mboga igĩrĩ gĩ wiki mĩgũnda ndĩrĩ kĩndũ na wandĩke ndĩti ya ũmũthĩ na ithaa rĩrĩ Bwana asifiwe sana mĩrimũ ĩrĩa ĩgũka nĩ ya mahũra ma Ngai kĩhinda gĩkĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrwarwo nĩ ya mahũra ma Ngai na nĩ kũrĩ mĩrimũ ĩgũkorwo ĩyo ũrutani wa Ngai
Saitani wathanini wa kuhura andu na tumumu na mehia na kuriganirwo. Na ni kuri igongona rirutitwo iritu muno ria andu kuhura na gukirira wira wa Ngai. Nginya naria maria Ngai kuna merigu na mage gwitaũkwo na mambĩrĩrie kunyarara Ngai. Tareke huthire kiugo giki, ngokira rucini haha no ndoka kunyarara wira wori uri hinya. Handu horutani ni kunyarara, ni kunyururia wira wa Ngai. Andu ni mekuriunga itherero na angĩ mariunge rũgũrũ, angĩ mariunge kĩenda na arĩa angĩ rũgongo, o makĩenda kũruta andũ wega-inĩ wa Ngai. Ngai nĩatũteithie. Ndiramwĩrire tũgũthiĩ kahora kahora tondũ marakara ma Ngai nĩ maingĩ. Na mũrimũ ũrwarĩte nĩ tondũ wa kũhũrwo kĩboko nĩ Ngai, ona ũngĩgũkũma ndũthiaga tondũ nĩ worutani. Hau ũnyite mũno na nĩ kũrĩmenyekanaga. No mũrimũ ũikĩirio kuma kusimu nĩgetha ũtebebe wĩra-inĩ wa Ngai, waingatwo ũcokaga o kusimu. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ arahoeirwo arahona. Bwana asifiwe sana. Ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Ũguo no gĩtaũkwo nĩ Ngai wega ũkamenya wĩ matukũ-inĩ marĩkũ. Na nĩ kũrĩ atumia ngatha matuĩte matua mega na marũmu. Nĩ kũrĩ athuri matuĩte njamba matuĩte matua mega na marũmu. Nĩ kũrĩ anake njamba na airĩtu njamba matuĩte matua mega na marũmu, makoiga tũtigarũrũka. Ona Ngai ũyũ witũ waga gũtũhonokia tũtikũgarũrũka. Nĩ kũrĩ athamaki megũita maithori nĩ gũkarario nĩ anake na airĩtu. Nĩ kũrĩ anene a matũũra mekũrakara mũno nĩ gũkanario nĩ njamba cia anake na njamba cia airĩtu. Nĩ kũrĩ mabishofu mekũrakara nĩ gũkanario nĩ tũirĩtu twa Sunday school. Hihi ũguo ũroiga bishop witũ tiguo? Kwĩna Ngai matu-inĩ. Kũrĩ andũ mekũingatwo mawĩra-inĩ na angĩ mekweherio nĩ Ngai arĩa magiragia na magatũma wĩra wa Ngai ndũgathiĩ na mbere. Bwana asifiwe sana. We ũraigua na we ũrathikĩrĩria kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩwe, tondũ nĩ waigua maũndũ maya no ngoro yaku ndĩramenda. Ngai arotũma matũ maku maigue na ngoro yaku yende, ĩtue matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũrĩa we. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai reke ngoro yakwa igue, meciria makwa maigue, hote gũkwenda mũno na ndue matua mega ma kuma kĩoho-inĩ gĩa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũthamaki arothamakĩra ngoro yaku na arokũririkana. Mwathani arogocwo akũririkane. Ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa guoya nĩ gĩa Saitani. Guoya nĩ iherithia. Ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa waganu nĩ kĩa ndaimono. Ndũgatongorio nĩ kĩgongona kĩa ũici nĩ gĩa Saitani. Tongorio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma na kiugo kĩrĩa kĩa ma, na Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno atwarane hamwe nawe. Bwana asifiwe sana. Tondũ marakara ma Ngai nĩ hĩndĩ ũkũmataũkwo matukũ-inĩ maya tũrĩ. Nĩ hĩndĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda.
rekei tũgĩage na ihinda ta rĩrĩ rĩa gũthoma kiugo kĩa Ngai, rĩa kwaranĩria kiugo kĩa Ngai, na rĩingĩhe na rĩgacĩre mũno gũkĩra ndereti iria ingĩ ciothe iheanagwo nĩ iheti, na ndereti iria ingĩ ciothe ikoragwo itarĩ na kĩguni maitho-inĩ ma mũndũ na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ya thĩ ĩno. Twakorererwo tũgĩthoma watho ũyũ na kiugo gĩkĩ, tũgĩgĩthoma hatarĩ Ngai tũranyũrũria, arĩ kwambararia tũrambararia uge wa Ngai. Ti itherũ Ngai ũyũ ndegũthinĩkania gĩthingithia-inĩ gĩa thĩ. Ngai ũyũ ndekũrekereria mĩrimũ-inĩ. Ngai ũyũ ndekũrekereria igunyũ-inĩ ici, na nĩ ũndũ ũkũhinga mũkĩonagĩra. Niĩ nditũmĩtwo kũrĩa thamaki, na Ngai ahe ndũmĩrĩri yao no gũtwara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ Ngai ndarakarĩtio nĩ Kenya tu. Ngai arakarĩtio nĩ waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno. Ngai arakarĩtio nĩ mehia marĩa marĩ thĩ ĩno. Ngai arakarĩtio nĩ waganu ũrĩa ũrĩ mabũrũri marĩa matongu mũno, na waganu ũrĩa ũrĩ mabũrũri marĩa mathĩni mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arakarĩtio nĩ ũici ũrĩa thamaki maraiya, ũrĩa atongoria mangĩiya, ũrĩa indo cia thirikari ingĩiywo, ũrĩa indo cia kaunti ingĩiywo bũrũri-inĩ Kenya na mabũrũri ma nanja. Waganu ũcio nĩ ũmwe. Ngai arotũiguĩrĩra tha atĩ matukũ-inĩ maya makũrigĩria nĩguo mũgakuũka, nĩguo tũgũkuũka, tũmenye ũrĩa marakara ma Ngai matariĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũgathake na Ngai ũyũ, tondũ nĩ Ngai. Ndũgathake na Ngai ũyũ, atĩ ningĩ marakara ma Jehova matikahũahũa. Marakara ma Ngai matikũhũahũa, no mahũahũire andũ othe mangĩgarũrũka mamũcokerere. Tũgarũrũke tũcokerere Jehova Ngai witũ. Ngai tũtigithũkanie na igongona ici cia waganu. Nĩ itũnyaririre, nĩ itũnogetie, nĩ tũnogete nĩ waganu, nĩ tũnogete nĩ ũici, nĩ tũnogete nĩ gũcumĩkĩra, nĩ tũnogete Mwathani nĩ kũigua maũndũ marĩ magigi. Twĩrirĩirie o ũthamaki waku ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Nĩnjũĩ wĩna mĩcoro mĩingĩ wikendi ĩno, nĩnjũĩ wĩna mĩbango mĩingĩ wikendi ĩno. Ĩngĩkorwo ti ya kũgocithia Ngai bangũra, angĩkorwo nĩ ya gũthiĩ kũrĩa na kũnyua na arata, rĩu ti ihinda rĩa kũrĩanĩra na arata na kũnyuanĩra nao, rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ keheri-inĩ ũkeima, nĩ ihinda rĩa gũthiĩ keheri-inĩ ũkeyatha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo ya ũthingu na ũtheru na kwĩikaria. No wĩhote, tiga kuona tũtangĩhota, no wĩhote. Ũyũ mũrĩithi mwega na mũthamaki wa thamaki ndarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Na tondũ rĩuga marakara make matikũhũahũa, niĩ no ndũme marakara ma Ngai mahũahũe, nĩ tondũ wa kũrũgama njĩra-inĩ ciake, kũrũgama ũthingu-inĩ wake na ũtheru-inĩ wa Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo mũno. Ira tũraririe na mũtumia ũmwe mbathi-inĩ, ngari-inĩ, na we aranjĩre ngari-inĩ mbathi-inĩ ya gũthiĩ Ngakũ. Ndiraikaga tũra kau aranjĩre getagwo matatũ-inĩ, nĩguo tũraririe nake. Aranjĩra kwĩ hĩndĩ onũkaga mwĩrĩ, kũnũka mwĩrĩ, aikarĩte ũguo kona hana hambĩrĩria kũnũka kahora kahora, agathambia konũra, agĩciria nĩ karonda, akĩona ningĩ mwena ũyũ nĩ hoka, nĩonũka guoko, na onũka guothe, ũndũ atĩ nginya ndwara cioimire. Bwana asifiwe sana.
na akĩgĩa na thĩna ũcio mwĩrĩ na agĩtuĩka nĩ aronoka mwĩrĩ. Akĩũria Ngai ũũ nĩ atĩa. Akĩra Ngai, mwĩrĩ ũyũ wakwa rĩ ũronoka nĩkĩ? Ũrenda kũnduta atĩa? Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũranginyĩria? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũranjĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũnjĩrĩte njĩke ngaga gwĩka? Ndonoka mwĩrĩ nĩkĩ? Na ndaronoka akerũha ũrĩa mũndũ akĩrũhaga haha kana agakĩrũha ũkona mũndũ, ndirarika mũrimũ ũcio wĩtagwo atĩa, nĩ mũkũndirikania. Aranjĩrire mũndũ wa Ngai reke ngwĩre ndonokire ngĩremwo nĩ kuma harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ othe itũra makiuga nĩ kĩrumi, makiuga etuaga nĩ mũhoi Ngai, etuaga nĩ mwĩtĩkia, reke tuone agĩtobora. Na andũ ao nginya makaharagĩrĩria mathiko. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra ndagũthũkire rĩmwe TV-inĩ, nĩguo aranjĩraga na nĩ atũragia kĩrĩa kĩu. Wagũthũkire TV-inĩ ũkĩhoera nginya mĩrimũ ya ngothi, no ndiraririkanaga. Nĩ ũndũ itararirikana njuga ndiraririkana. No kĩaria ũhoro wa Ayubu na ruo rũingĩ mũno na thĩna mũingĩ mũno. No kiuga nĩ ihinda rĩa Ayubu arĩa mekuo mahonio mĩĩrĩ na mahonio ngothi ciao. Ihinda nĩ rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩ rĩakinya Ayubu oime kĩara-inĩ atĩ nĩguo ndoigire. Na ngiuga Ayubu coka mũciĩ. Tigana na arata nĩ wona no magũte. Tigana na andũ anyu nĩ wona no magũtiganĩrie. Atĩ atumia mokaga kũmuona makamba gũcukana na hau. Akĩiguaga a kanitha makoigaga no menyere ndũgagĩthiĩ kũmuonia maithori na ndũkamũkuhĩrĩrie ndagagĩtũgwatie mĩrimũ ĩno ya ngothi. Na nĩo mathire kũmuona. Ũcio nĩ ekwenda kwĩmenyerera, ekwenda kwĩmenyererwo. Nĩ kũrĩ andũ matoĩ ũhoro wa mĩheehũ. Atĩ no mũthenya wa mũico ũrĩa kanitha wao wathire kũmuona magĩtĩĩra othe makiuga rĩu harĩa akinyĩte rĩ nĩ mũkwenda mwĩmenyerere mũno na nĩ wakĩmenya tũrĩ andũ a Ngai na twĩrĩtwo tũthiage na ũũgĩ. Bwana asifiwe sana. Mawĩra mangĩ nĩ mekĩraga ngoro ĩno yakwa hinya tondũ na ndingĩririkana. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ndĩrera Ayubu acoke mũciĩ tondũ nĩ ũgũtiganĩrio nĩ arata. Na arata arĩa maroka kũrĩ we na kĩnyũrũri na maroka kũmenya mathiko nĩ marĩ na nguo ĩrĩa ĩngĩ maigana. Na no gatuĩka tũrecera hĩndĩ ya mathiko. Ndirikana gĩtĩ kĩu nĩ kĩrarũĩrwo mũno thikũ ici. Tũrecera wa mathiko, tũrecera wa thikũ 7-8. Nĩkĩo ũrona andũ moyaga mũndũ wao, ũkoya sister yaku ũkoiga ciĩgĩkũyũ na itĩrio kabi tondũ ona iya igũcoka mũciĩ. Mbeca icio cia macaka irarĩo tau. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rĩu andũ nĩ matiganĩirie mũtumia ũyũ. Na agĩkorwo condition-inĩ njũru. Mũthuri wake athiaga kũracia na ũtukũ na mũthenya tondũ eciragia nĩ rũracio rũramũrĩ. Githĩ ndona twĩciragia o ta andũ tene kwaga kũracia. Na by good luck aciari othe meho ona ũmũthĩ nĩguo aranjĩrire. No ithe wao athi kũrĩa kĩo niĩ njũĩ ndĩ mũhoi Ngai na njũĩ mũirĩtu wakwa nĩ mũhoi Ngai. Rĩrĩ ndirona arĩ igerio rĩa rũracio, rĩrĩ ndirona arĩ igerio rĩa Ngai akĩenda kũmũtua kĩrĩa arenda kũmũtua.
mwanake akarigwo bathainĩ rũna nĩetĩkia kũngira. Bwana asifiwe sana. Indo ici nĩ nguoya tondũ nĩ cioyagwo, no ndikuoya nĩgetha mwarĩ wakwa ahone. Ndekũhonio nĩ mbũri ĩno, ndekũhonio nĩ nyama ĩno twacina haha, ndekũhonio nĩ soda ici tũranyua. Nĩ ndacioya tondũ nĩ cioyagwo na nĩ mokire. No ũguo mũreciria tiguo, magĩtwara indo kwa mũirĩtu magakoraga marathi kũhunjĩrio. Ũguo mũreciria tiguo, no ũguo mũĩ tiguo, ndarĩ na thirĩ. Na nĩ arandirikanirie mũno, aranjĩra nĩ woigire handũ, tigai meciria mathũku, tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩa gũtarĩ. Na ngiuga atĩ andũ marathi kũhoya kĩrĩra kwa Herode makoragithia nake. No ihinda rĩrĩ atĩ ngiuga maroragithia nginya airĩtu tondũ marathi kũhoya kĩrĩra kwa Herode ta ogĩa ta Njata. Tigai kũhoya kĩrĩra kũrĩa gĩtarĩ. Mwathani nĩ arakarĩte tondũ tũtirahoya kĩrĩra gĩa tũgĩikũrũka Misiri ũrĩa maandĩko maroiga harĩ Ngai. Tũrahoya kĩrĩra kũrĩ andũ, tũrahoya kĩrĩra kũrĩ andũ matarĩ na kĩo, no mareciria mena kĩo. Mathoma raini igĩrĩ cia Biblia makona nĩ macinyita na maraciuga ta poemu, nawe ũgeciragia moe Biblia yothe, tũkahĩngĩcĩka. Atĩ mũtumia ũcio fellowship yaharĩrĩirio gwake nĩ yatĩrire tondũ andũ nĩ meranire ihe nyina wa ng'ania nĩ ehĩrwo mũno, nyina wa ng'ania nĩ arwara mũno, rekei twambe tũmũhe ihinda. No reke ngwĩre kwĩ Ngai, tondũ nĩ akinyirwo handũ akĩremwo nĩ gũkĩra gĩtanda, no mũthenya ũcio nĩguo oimire gĩtanda na ngothi ĩkĩambĩrĩria kũũma. Ayubu akĩhona, etagwo nĩ mũthuri wake Ayubu wa Gĩthire. Ũndũ ũcio ũratheketie mũno, no nĩ ahonoki, nĩ ahoi Ngai. Matiugaga ũndũ ũcio na kĩnyũrũri. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga ũndũ njigue nĩ kĩnyũrũri, na kũrĩ mũndũ ũngiuga ũndũ menye nĩ gĩkeno. We wĩtagwo Ayubu wa Bishop John Gĩthire, tondũ mũthenya ũrĩa gũthũkire noguo wokĩrire. Bwana asifiwe sana. Rĩu arakĩnjĩraga warĩ ũrutani, warĩ mũrimũ wa ũrutani, warĩ mũrimũ wa gũtũma nyũmba yake ĩkuhĩrĩrie Ngai mũno. Mũirĩtu wake amũrorire mũrwaru, akĩmũringithania na mũhonu. Mũirĩtu athomete science mũno, ona mũthĩ no mũthomu, akiuga nĩ kũrĩ Ngai. Kwaya gũkorwo mũrimũ ũyũ nyina ageraga thĩinĩ waguo ũkũre mware. Nĩ kũrĩ Ngai mami, nĩ kũrĩ Ngai, nĩ kũrĩ Ngai baba, tũbatiĩ nĩ gũtungata nyũmba ĩno. Nĩ kũrĩ mwene hinya na nĩ kũrĩ mwene ũhoti. Marakara ma Ngai marĩa me ngoro-inĩ yake, rekei tũreke mahũahũe, tũgarũrũkĩre Ngai ũrĩa we na tũtungate Ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hinya na ũtonania wa Ngai witũ wonekane. Ihinda nĩ ikinyu, tũthome kiugo kĩa Ngai, tũigue kiugo kĩa Ngai, tũtwarane na kĩũrĩa Ngai ũyũ arenda. Mathaa maingĩ reke ngoro citũ ikoragwo ikuĩte Mwathani mathaa mothe, tiga ũkorwo ũkuĩte mũndũ. Rĩu ti ihinda rĩa ku accommodate thũ yaku ngoro-inĩ yaku. Nĩ waigua maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ marakara ma Jehova matikahũahũa, tiga o hĩndĩ ĩrĩa agakorwo ekĩte na akahingia o ũndũ ũrĩa ciirĩire gwĩka na ngoro yake. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩguo mũgakuũka mũmenye ũhoro ũcio wega. Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 21, na ndona mathaa maitũ no mathiangu. Reke tũthome, ona twathoma kĩrũmanĩrĩrio hatirĩ thĩna. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, kururĩra hau. No nĩ kwĩhĩka, haha ũnyite mũno, nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao kururĩra,
na no marathaga mohoro. Niĩ ndiaririe nao no marathaga mohoro. Ndĩrerire Ngai ahe ũgĩ wa gũtũma mũtaũkagwo nĩ ciugo ikĩario iria cia ma. Ahe ũgĩ wa kũmũthomithia nigetha mũtaũkwo mohoro makĩrathwo mũgataũkagwo nĩ morathi marĩa mama. We ũgataũkagwo. Ngai akũhe ũgĩ na ũmenyo. Mũndũ arũgamĩte kĩgongona-inĩ ũguo akĩruta ũira, Ngai agakũhe ũtaũku ũkaguũkĩrwo na ũkamenya mũndũ ũrĩa ndarĩ Ngai-inĩ ona akorwo nĩ aragweta rĩtwa rĩa Ngai. He mĩthingi yahandĩtwo harĩa kabere nĩ arĩa mambĩrĩirie ũhoro wa makanitha ma kĩroho, atĩ mũndũ agweta Jesu Kristo nĩ njohi-inĩ akahonokio, one umaraini ona rĩo thari-inĩ akahonokio. Mĩthingi nĩ yamerire thĩinĩ witũ, na nĩkĩo tũtihotaga gũkũrana Petro ũrĩa we, Paulo ũrĩa we, tũtihotaga gũkũrana Jeremia ũrĩa we, tondũ othe maragweta rĩtwa rĩa Jesu witũ. No Jeremia ũyũ wa ihinda rĩrĩ nĩ mwaganu. Jeremia ũyũ wa ihinda rĩrĩ nĩ mwĩhia. Tũtirakũrana tondũ kwĩ hĩndĩ twathomithirio ũhoro wa rungu rwa iria, ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, no keragwo wĩ kĩrabu-inĩ na gacũcũ gakũrũ goka ũkĩnyua njohi, wakera shindwe katika jina la Yesu Kristo. Ũguo mũndũ wothe ũrarũgama kuga katika jina la Yesu Kristo, tũkĩaga kũmũtaũkwo na tũkĩaga gũtaũkwo nĩ ithaga rĩa ngoma rĩehanda rĩa kuoha andũ meciria matukũ marĩa megũka. Tondũ Saitani akoragwo na statistics cia mĩaka ĩroka. Bwana asifiwe sana. Strategy iria mahũthagĩra nĩ mahũthagĩra strategy ya kũhanda ũmũthĩ ũndũ ũkagia kanitha rũciũ, na kanitha na ithuĩ tũtiragia na strategy ya kũhanda ũndũ ũgoka rũciũ. No Ngai nĩ egũtũteithia. Kanitha ũrĩa tũkũhanda ũmũthĩ ndũkagiĩka rũciũ. Kĩrĩa tũkũhanda ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ti receive katika jina la Yesu Kristo. Nĩ kiugo kĩna mũthingi wa Ngai, kiugo kĩambĩte gũkuohora, kiugo kĩambĩte kũnjohora na kwenda kiugo kĩa Ngai, kwenda gũthoma ũhoro wa Ngai. Atĩ anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie. Bwana asifiwe sana. Ti niĩ ndamarekirie. No ũhoro ũyũ nĩ ũhoro ũgwati mũno, tondũ ti othe megũtaũkwo na ti othe mekũmenya. Bwana asifiwe sana. No ti Ngai wamarekirie. Nowe ndagĩka-inĩ ĩno ũyũ nĩ mũthingi ũramera, nĩ thuna ĩramera, we ũĩ nĩ mũndũ wa Ngai, ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ, ona ũkaina rwĩmbo. No mũndũ ũyũ thĩinĩ wake akũrũkĩte ta njũĩ ndĩani, na akoroketio nĩ mbeca, agakorokio nĩ andũ athĩ, nĩ atumia, agakorokio nĩ arũme, tondũ he mũthingi nĩ aramenya akũhenia nĩ mũhonoku ũkũmuma thutha. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone na hĩndĩ ya ithurano, hĩndĩ ya ithurano, na nĩ ndakwĩrĩte ona ithurano itanakinya, ateti othe nĩ mahonokaga. Mwathani arogocwo, na mararaga makĩruta kabaci ka Bible ũtukũ na atumia ao. Ndathiĩ kũna kũhoya kura rĩ, ngarũgama na kabaci ka Bible, ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona Jesu ageririo nĩ Saitani na maandĩko. Jesu akamwĩra nĩ kwandĩke, Saitani akamwĩra no kwandĩke, nĩ agathara ikake. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaga gũtaũkwo, tũkĩaga gũtaũkwo nĩ mũgambo wa kiugo kĩa Ngai, atĩ to arĩa manjĩtaga mwathani ũyũ mwathani ũyũ, to acio, kĩu tũkĩeheria. Bwana asifiwe sana. Tũkĩaga gũtaũkwo nĩ andũ arĩa Ngai areketie,
tukambĩrĩria kũroraga maũndũ na maitho ma mwĩrĩ, ũingĩ wa andũ, ũingĩ wa subscribers, ũingĩ wa kũihũria andũ kanitha, ũingĩ wa ũtonga, tukona hau tarĩ ho Ngai arĩ. Na mũndũ akamenya ũndini ũrĩa wa marĩ nĩ kũrora ciana cia ndigwa, mũndũ akonania ciana cia ndigwa arathomithia, ciana cia ndigwa arahe irio, no akariganĩrwo ningĩ mwena ũyũ ũngĩ atĩ ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho kũreka gũtikamenyithie kuorĩro, nowe nĩ arenda muone. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩheana ciringi 5 age gũcionania YouTube-inĩ kana Facebook-inĩ ararĩa kĩrĩo nĩ nda, one hau nĩ ararucire wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũraigua ari na arĩ ithe witũ, ihinda rĩrĩa tũratũra Ngai nĩ atũhe ũtaũku wa anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, atĩ nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Ta mũndũ ũrĩa mũndũ eciragia, na nĩ ndĩmwĩraga akehĩka akohĩga akamenya ndagerera haha andũ makiuga makinya harĩa ngũkorwo ndĩ na andũ 500 na nĩ mekũgucĩrio nĩ kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Makĩhĩka o ene, niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. We ndũraririkana kwĩ hĩndĩ kiugo Sidwe kĩarĩ igũrũ mũno? Nĩwaririkana? Sidwe katika jina la Yesu Kristo, nĩ tondũ ũrĩa twathomithĩtio ũhoro wa ũhoi wa mĩhianano, wa devil worshipper, wa rungu rwa iria, kũrĩa gũthiagwo, na nĩguo harĩ kĩndũ kĩahandirwo hĩndĩ ĩyo. Ũnabii mũingĩ wa mathara wahandirwo hĩndĩ ĩyo, nĩ hĩndĩ ũramera. Na andũ makĩeherio kiugo-inĩ kĩa Ngai, magĩtigĩrwo kiugo Sidwe katika jina la Yesu Kristo, tondũ ũguo nĩguo twarutĩtwo. Hagĩũka ũndũ ũngĩ ningĩ ũkĩhandwo mũthingi ũngĩ wa kwendia anointing oil. Ona rĩu no ndĩronire Mombasa maĩ no marendio, tũmaĩ nĩ tũrendio, na nĩ kũrĩ andũ marauma gũkũ makagĩra tũmaĩ Mombasa, na nĩ tũrĩthoma ũhoro wa maĩ macio. Matiĩkaga ũndũ nja ya Bibilia. Ndibei na maĩ nĩkĩ kĩ goro? Ndibei na maĩ nĩkĩ kĩ goro ta njĩrai? Bwana asifiwe sana. No ndibei yathondekwo kana ya Galili ndĩendirio? Ndĩendirio tondũ yathondekirwo ya maĩ. Ũhoro ũyũ ti wa biacara, ari na arĩ ithe witũ. Ũheanĩtwo tũhũ tũheane tũhũ. Atĩ nĩ kwĩhĩka mehĩkire. Nĩ ũraigua ũrĩa kiugo kĩroiga? Nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Ũguo mũndũ nĩ kwĩhĩka ehĩkire, ndagate chance ya kwambĩrĩria kanitha. Mũndũ nĩ kwĩhĩka ehĩkire ya kũhingũra kanitha. Mũndũ no ti mwĩto. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ nĩ arĩtha. Anabii acio rĩ, ti niĩ ndamarekirie, no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro. Tarĩu gũkũ gwitũ Theophilus, tukĩambĩrĩria nĩ kũrĩ atumia marĩ frontline, na mũno mũno mendaga kũhingĩca andũ arĩa online marĩa mabũrũri ma nanja, tondũ nĩ mwendete Ngai na Ngai amũrathime. Ũkĩhithanĩtio tondũ wamuona akĩina nĩ ũkũmenya, ũngĩona Theophilus nĩ mwega, ũngĩona kũrĩa kũngĩ nĩ mwega, ũgategwo meciria, ũgatahwo meciria, no matirĩ ho. Na tondũ na ithuĩ nĩ tũrĩ watho, ndũkagũtherwo totia, no Ngai ũyũ okaga agathengia kahora kahora. Na ndũgecirie atĩ mathengio matigwĩthugunda angĩ. Ndũgecirie atĩ Herode atwĩra Jesu mena Pilato gũtiaciarirwo thamaki angĩ matamwendete, atĩ wĩciria rĩu megũka thutha wa Pilato nĩ mekwenda Jesu. Nĩ bara. Mwathani arotũteithia. Rekei tũthomage kiugo kĩa Ngai hamwe.
roho wa Ngai agatuteithia na agatutaurira maandiko nie hamwe nawe tugathoma kiugo kia Ngai uria kiri na tukorania kana we ni wonete uguo twathoma haha ni wonete uguo tondu ithuothe twi andu aria mekuo marugama maruta wira na moiga Jesu ni mwathani ni Ngai na rĩa moka kuhoya kule na rĩtwa rĩa mwathani tukamahe tondu ni Ngai we niwe wina mahitia tondu ratwiria uhoro nduratwiria kirira na nduri na roho wa gukurana discerning spirit hauna twaria othe magitaga mwathani uyu mekaga kuringana na uria Ngai arenda magatonyo thamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai ati anabii acio rĩ ti niĩ ndamarekirie no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene. Nĩ wakĩona mũndũ wĩhĩkĩte ta rĩu ũngĩigua mũndũ nĩ arathiĩ kũiga biacara he mũthuri ũmwe mũrata witũ na Reverend Rachel onire kĩwanja KMT o haha Thika Road na nĩo mwene ndarĩ na wĩra nakĩo agĩthiĩ makĩaria na makĩiguana akĩmũria na rĩu kamwana rĩ na hĩndĩ mũthuri na anake rika rĩake kũu mũciĩ ũrenda kũiga wĩra ũrĩkũ haha tondũ nĩ woneka wĩ mwanake wĩna meciria haha baba rĩ ũngĩkwa ngomborithia ũguo twarĩkanĩra rĩ ngũiga car wash mwena ũyũ mũthuri akandĩka na agakururĩra na mwena ũyũ njige gakĩbu kanini andũ magĩthambĩrio ngari rĩ gakioski gakũrugagĩra andũ matumbĩ akorire gakĩtwo mũthenya ũyũ ũngĩ tondũ ũcio ndarakĩbatara gũthiĩ kũhoya mbeca kana gũkomba akĩhĩka kũiga wĩra ũcio tondu ni waigua andu mehikaga wira-inĩ wa Ngai andu matengeraga wira-inĩ wa Ngai mena thugundo cia urungoro ciao. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu mehikaga matigate mahinda ndiĩ kana nĩ wataũkwo na andu acio mehikaga ni marumagĩrĩrwo nĩ gĩkundi kĩnene mũno tondu na arĩa maramuima thutha mahana ta gũteng'era alafu nĩ mendaga kũndũ matekũhinyĩrĩrio mũno ũhoro wa gũtiga waganu sukari ndũkambate cumbĩ ndũkambate nĩ mendaga mũno ũhoro wa kũndũ megũikara magĩkenaga. Bwana asifiwe sana. No kũndũ kũinũka ũnyitĩrĩire ngoro ũguo na ngundi tondu nĩ ironwo thĩinĩ ũrĩ hana ũkerwo githĩ ndũrathugunda gũthiĩ kũruma mũiru waku tiga gũthiĩ kũmũruma githĩ ndũrathugunda gũthiĩ gwĩka mũndũ ũru tiga gũthiĩ gwĩka ũru. Maandĩko nĩ maregete kũndũ ũrerwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma ũkaigua nĩ gwa kũhatĩrĩria mũno ũkainũka. Nĩkĩo na kanitha nyingĩ iria ciaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma gũtikoragwo andũ tondu kwĩ acio magĩtinda magĩthomete kiugo magĩtindaga hau ona no ũnoge na nĩma no ũnoge tarĩu ũngĩtara kuma rĩrĩa tũkire na tũthomete raini igĩrĩ rĩ no ũhoro ũrĩa wĩho raini-inĩ ici rĩ onawe wakĩhingũka maitho na wambĩrĩria kuona. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mehikĩte wĩra-inĩ ũyũ nĩgetha matigateage chance. Nĩ ta ũrĩa ũngĩigua kwĩrũ ciĩna mbeca wĩhĩke gũthiĩ kũgũra macini ya kwĩrũ gũthiĩ gũtũrĩkia kwĩrũ tondũ wehĩka nĩ ũkũgĩa mbeca mbere. Ũguo nĩguo andũ marehĩka wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona gũtuĩka aingĩ me handũ mathiĩ haha ũguo Thika Road magathimĩrwo tũkaitwa 150 maingĩraga kũu magakĩrwo makanitha magekwo atĩa aini ahunjia ũkona mũndũ nĩoimĩra tondũ andũ matirateng'erania na andũ makona Ngai andũ marateng'erania no tonga kiugo-inĩ andũ marateng'erania no tonga kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ kwĩhĩka marehĩka nĩ watuĩka witũ tũgũgwakĩra kanitha tũgũthakarĩrie maũndũ marĩa marĩ kuo
magongona maria mathia kurutwo Mombatha ĩno ndũngĩtĩkia mawĩra maria mathia kurutwo Kitui ĩno Naivasha kuria kũngĩ ndũngĩtĩkia Gĩthũngũri haha ndũngĩtĩkia tondũ nĩ marenda kwĩhĩka ũtonga-inĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ weciria atĩ ithuĩ tũticambagio ta ithuĩ tũcambagio mũno Mwathani arogocwo na kũrĩ andũ mahũranagĩra thimũ ũmũthĩ nĩ ũmũthikĩrĩirie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kĩnyũrũri na Ngai agakũguũrĩria nĩ wona ũyũ tiga nake nĩ egũkweherera nĩ wona ũyũ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmaga ndũre Ngai-inĩ tondũ Ngai ndarĩ ahitha ndundu ya thũ na mũrata mũndũ ũgũikara na mũndũ ũtegũikara he hĩndĩ ĩmwe twaikarire thĩ na Reverend Rachel ngĩmwĩra nĩ wona ũyũ haha mĩaka ĩrĩ nĩ wona atĩ nĩ wona ũyũ haha ihinda inyinyi nĩ wona ũyũ ageka ũndũ mũna mũna nĩ wona ũyũ ĩhĩ kanitha nĩ wagĩra mũndũ ũcio nĩ aratongoria wega nyĩmbo nĩ wona rĩu ũcio rwĩmbo rũu ndarĩ ho tondũ kĩrĩa arenda thĩiniĩ nĩ ekwaga Bwana asifiwe sana no kĩrĩndĩ gĩkũmuoya mũheani kĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkũmuoya mũhunjia no mwene kĩoneki gĩa Theophilus nĩ atarĩirio to Ngai ndangĩreka kĩoneki gĩake kĩbacane ũyũ wĩnake ihinda inyinyi ũyũ athiĩ nĩ agathiĩ agagena nĩ agacoka na goke nyihĩtie ũyũ rĩ Ngai agagũtarĩria maũndũ mega ona haha woro-inĩ nĩ wona ũyũ ti wanyu ona ndangĩreka ũrĩa ciringi yake ode ĩmwe no nĩwe ũrĩkoragwo wa mbere kũhũra rũhĩ Bishop nĩ tũrathimaga na gũcomment nĩgetha rĩtwa rĩake rĩgwetwo Bwana asifiwe sana no ti waku mũtirĩ kĩndũ na kĩmwe mũnyitithanĩtio nake nakĩo nĩ Ngai hau mũrĩa ng'ũrũ hau akani wa karĩmi kũhotithia Isiraeli mbara rĩu rĩgĩka atĩa Bwana asifiwe sana ũkoraga wĩna andũ 127 no andũ arĩa serious nĩ andũ 10 andũ 97 mũtirĩ hamwe Mwathani arotũiguĩrĩra tha tondũ Ngai araheire ũndũ ũngĩ nginya ndĩratheka ndĩ nyiki na Ngai akĩndarĩria na ndĩraigua gũteka mũno na ndĩrakena mũno atĩ nĩ wona kĩhunjio kĩingĩ kĩrĩa hunjagia nĩ kĩrĩiyagwo na gĩkarutwo nyĩmbo ngĩũria Ngai hao nĩguo andũ angĩ magũthikagĩrĩria marute rwĩmbo andũ tondũ Ngai ndakũhithaga ndundu na ndũngĩgiria mũndũ haleluya ariũ na arĩ ithe witũ tareke twambe tũkinyie kiugo gĩkĩ haha nĩ tũgathoma Monday Mwathani arogocwo Ngai atwĩtĩkĩria na twĩhokera na Ngai atwĩtĩkĩria hwaĩ-inĩ no tũgũtũngana kiumia gĩkĩ Ngai nĩ atwĩhokeire na gĩkĩ kĩngĩ na kĩu kĩngĩ na kĩu kĩngĩ na matukũ mothe marĩa megũka atathiĩ na kiugo gĩkĩ ũthiĩ ũkĩmeditĩtaga kiugo gĩkĩ na wanĩrĩra na mũgambo mũnene na uge thutha wakwa wĩ hau ũrĩ ona okorwo ndikũigua nĩ nguona na maitho ma ngoro anabii acio rĩ ti niĩ ndamarekirie no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro take ngũcokerera rĩngĩ anabii acio rĩ ti niĩ ndamarekirie no nĩ kwĩhĩka mehĩkire o ene niĩ ndiaririe nao na no marathaga mohoro ndũkiuge ameni na wĩre Ngai nĩ gũtwĩtĩkĩria thikũ icio 4 gũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ ũcio akĩrĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũramenya tũkoragwo mbara-inĩ nĩ ũramenya tũkoragwo ruo-inĩ nĩ ũmenyaga nĩ tũkoragwo mahoya-inĩ maritũ nĩ tondũ waku
ni umenyaga ringi ona ni ukagira ugethamba no kaigwa fiu muthe ni nguingira ukerwo sa thaithana hindi yo nawe niguo wakoma ugoka ukarora ukona ndari life ukeherera ma ni gucokera giki kigo tugiturite tucokerete kuma kiambiriria nginya kuguririo hata kiri kingi giguka kigeni ona ha turathoma hakiri hathomu. Bwana asifiwe sana. Ni wamenya tutingiaga kuingira woro-ini ni tondu wa uremi ni uyu uria twendete wira uyu no ni ui mbara ni ikoragwo ci nyingi ona kiriki wonaga ringi ni tuka kwaigwa ka internet ni karehe thina ugaikara haha gati-ini gaka ukambiriria kuhoya tondu internet ni karehire thina tondu nawe ni yo forcire kuingira ukenie kirinde giki ni ui riria wokira waingira woro-ini wajaga kana wagareparete cokeria Ngai ngatho ira Ngai gitira ndungata ici tondu wira uyu wambiriirio ni Ngai na nowe ugoka kuurikia. Ngai ni mwihokeku wira uyu wambiriirio ni mwene uhoti na niwe ugoka kuurikia. Ndukae gukuaga ngoro ndukae kuragwo ni hinya niwe nawe ukoragwo hetwo ihinda ria kurugama mwanya-ini oguo nguthaithanagirira oguo uthaithanagirira wiho kana itariho nie no nguthaithanagirira ndi woro-ini kana itari woro-ini no nguhoyagira Ngai. Bwana asifiwe sana. Tariu Sunday ndekirite nginya thuti ndune na tai ya black thie kanitha ngirwo ikarathi nguthomithie huruka. Bwana asifiwe sana. Na nitwabanganite na Reverend agithie 44 akiaga Ngai agithie Jethaini. Bwana asifiwe sana. Toni kuri matuma kuigua Ngai akijira ungimenya kiria ndakwehereria ungimenya mitego iria ndakwehereria Ngai witu ni atuteithie. Ngai witu ni aguteithie ati ungimenya ruo ruria ndagutigithukania naruo no nie ndirona gutira kanitha andu marona Bishop ndanoka no akinyire tene tondu ni aruirirwo ni iguru. Urona Reverend ndanoka no akinyire tene tondu ni aruirirwo ni awa na ithuĩ tũtangĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai tũtingĩtoria. Ngai atangĩtuonia njĩra ĩrĩa tũkũgera tũtingĩmenya. Ngai atangĩtuonia ũrĩa tũgwĩka tũtingĩhota. Tũtirĩ tũngĩhota kwĩĩkĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai aromũrathima. Ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkũruta sadaka yaku thimũ-inĩ ici, thimũ-inĩ ya Reverend, thimũ-inĩ ya paybill number, reke njarie kĩrathimo. Ngai tondu ni uri hinya no hoti ndaria kĩrathimo kuri aria marutaga indo ciao thimu-ini ici ciakwa, thimu-ini ya paybill number, account number-ini ya kanitha na thimu-ini ya ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Rachel. Ndaria kĩrathimo ni kuri andu matanogaga ni kuruta indo ciao, ni kuri angi matangĩruta tutari woro-ini, ni kuri angi marutaga tondu ni wa matha. Andu a mĩthemba yothe ni utuhete. Ngai tondu ni uri tha na ni uri hinya ndaria kĩrathimo iguru ria aria matumaga mbeca ciao ikaingira thimu-ini ici. Ndaria kĩrathimo iguru ria andu aria marutaga mbeca ciao ikaingira paybill number-ini. Ndaria kĩrathimo iguru ria andu aria manyitagirira wira uyu ni tondu ni wa matha. Iguru ria andu aria uhikahikaga makariha mathire. Ndaria kĩrathimo iguru riao. Iguru ria andu aria uhikahikaga makariha tithe ciao na first fruit ciao. Ndaria kĩrathimo iguru riao. Iguru ria andu aria uririkanagia kunyitirira wira uyu twikuona tutari kuo. Ndaria kĩrathimo na tondu ni uri tha Mwathani wigocithie. Ici ni ndungata na ngombo cia wira waku, reke marugame wega kiugo-ini giaku.
Ũru ũrĩa wĩ ngoro-inĩ yaku, marakara maku marĩa me ngoro-inĩ yaku, tondũ boiga matikũhũahũa, ndũkareke matũkinyĩrĩra Mwathani. Twagũthaitha tũririkane, twagũthaitha Ngai wa igũrũ tũhonokie, tũhonokie kũrĩ mĩrimũ ĩno mĩũru, tũhonokie kũrĩ igunyũ icio ũrorete kũrekereria thĩ, tũhonokie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũhonokie mawaganu-inĩ marĩa tũreka twĩ thĩinĩ wa kitchen, mawaganu marĩa tũreka twĩ thĩinĩ wa table room na bedroom, mawaganu ma design ciothe nĩguo ũrenda gũtwĩra tũhonokie thĩinĩ wamo. Njiguĩrĩra tha Ngai, njiguĩrĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia, njiguĩrĩra tha Mwathani, iguĩrĩra athuri aya tha na atumia tha na anake na airĩtu na ciana, tũiguĩrĩre tha no tũhe ihinda rĩngĩ, ũreke tũgũtungate we Ngai wa igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kanitha wa Theophilus Church ndũkũinainio nĩ Saitani, ndũkũgũithio nĩ ngoma. Kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku. Mĩbango yothe kĩbangĩirwo nĩ anake, nĩ airĩtu, nĩ athuri na atumia ona ciana ndĩgũkinyanĩra. Ndathatia mĩcemanio ya andũ arĩa mendaga kũnũha wĩra waku, ndathatia mĩcemanio ya andũ arĩa mendaga gũtũnũha, ithuĩ tũtigũkinyĩrĩka, tondũ twĩna ũgitĩri wa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku, wĩgocithie naguo. Ndungata ici ikiumagara na ikĩhũndũka, Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, makĩruta indo ciao, Jehova marĩithagie no kamamenyagĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.